Kamĩtĩ ĩyo ya mwanya ĩgĩtongorio nĩ maseneta James Orengo na Kiraito Murungi kũgomanĩte gĩikaro-inĩ gĩa kwambĩrĩria gũcirĩra kamĩtĩ ya gĩthurano ya IEBC. No kamĩtĩ ĩyo no ĩthiĩte na mbere na gũtetia kamĩtĩ ya kĩhoto bunge-inĩ ĩrĩa onayo ĩrathuthuria kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ĩyo ya mwanya ĩrakuruhania maseneta na ambunge bunge-inĩ ya bũrũri rĩu ĩrenda mĩhang'o ya aruna ao kamĩtĩ-inĩ ya kĩhoto kũrũgamio. That we want one process, and if the speakers can deliver that, I think they will have done this committee and the nation a great service. Kamĩtĩ ĩyo ya mwanya ĩrutĩte mũkana wa nginyagia Jumatatũ kiumia tũrorete ndũgamo gatagatĩ ga kamĩtĩ icio cierĩ gũtuithanio. We should by Monday morning have some answers to this question so that many of us don't feel like we are acting in vain. Ona mũtongoria wa kodi Moses Wetangula ũrĩa nake ũgwĩkinya na nyitĩte mbaru kamĩtĩ ĩyo ya mĩamba 14 akĩenda kamĩtĩ ya kĩhoto kũrũgamia mĩhang'o yayo. That the committee in the National Assembly that has been pursuing a petition has to terminate its proceedings and give this committee joined from both houses with a much wider and broad mandate to address issues of IEBC. Ona bunge ngwatanĩro-inĩ ya kodi na arĩa merĩga kwĩyeheria kamĩtĩ-inĩ ya kĩhoto bunge-inĩ nĩ mamenereirie kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũbunge Samuel Chepkonga. Ndũgamano gatagatĩ ga kamĩtĩ ici igĩrĩ cia bunge ikoretwo nũrĩ na ũigĩrĩrĩku kĩwatho gũcirĩra kamĩtĩ ya IEBC. Kamĩtĩ ya kĩhoto bunge-inĩ ĩgĩtĩtĩrithia atĩ kĩwatho nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta mwerekera wa kamĩtĩ ĩno ya gĩthurano IEBC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.